Mũrata wakwa nĩ ngũkũnyita ũgeni rĩngĩ mahinda-inĩ maya tũgacemania na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũruta kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa Kolosai, ya maandĩko marĩa mandĩkĩirwo kanitha ũcio wa Kolosai nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Paulo, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ kũigua kana tũgũthoma kamũhari ga ithatũ kinya kamũhari ka inyanya, na nĩgetha tũhote kũigua ũrĩa Mwathani witũ erire kanitha ũyũ warĩ Kolosai. Na ngĩthoma kamũhari ga ithatũ kinya ka inyanya gekuga, hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũkũmũhoera nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho, o we ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ nĩ tũiguĩte ũhoro wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie Kristo Jesu, ona ũrĩa mwendete andũ arĩa othe aamũre. Naguo nĩ wĩtĩkio na wendani iria ciumanaga na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũigĩirwo kũu igũrũ, na kĩrĩa mũrĩkĩtie kũigua ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩguo ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ũmũkinyĩire. Kũndũ guothe thĩ ũhoro ũyũ mwega nĩ ũraciara maciaro na nĩ ũratherema, o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩka gatagatĩ-inĩ kanyu kuma mũthenya ũrĩa mwaũiguire na mũkĩmenya wega wa Ngai na ma. Mwamenyire ũhoro ũcio kuma kũrĩ Epafara ũrĩa twendete na nĩ mũruti wĩra hamwe na ithuĩ, o we mũtungatĩri wa Kristo wa kwĩhokeka ithenya ritũ, na nowe ũtũhete ũhoro wa ũrĩa mwendaine mũrĩ thĩinĩ wa roho. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonire twathomaga ũhoro wa mwandĩki na nĩ amandĩkĩirwo. Rĩu Paulo agĩthiĩ na mbere kuma harĩa twakinyirie, ekwaria ũhoro wa kanitha ũyũ kana etĩkia marĩ a Kolosai, akĩmwĩra atĩ nĩ mamaririkanaga na magaikara makĩmahoyagĩra hingo ciothe, na mamahoyagĩra nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa maiguire menaguo. Nake akuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũiguĩte ũhoro wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie Kristo Jesu, ona ũrĩa mwendete andũ othe aamũre. Ũkristiano nĩ ũkoragwo na mĩthingi ĩtatũ, na ũngĩthoma marũa marĩa Paulo wandĩkĩte ona thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na Aroma na kũguũrĩrio mabuku macio mothe, kwĩ maũndũ matatũ Paulo aragia mũno mũno ũhoro wamo. Na ũngĩthoma Akorintho wa mbere 13 ũhoro harĩa kũrigĩrĩria, nĩ ũkũigua akiuga namo maũndũ maya nĩmo magatigara. Ũndũ wa mbere nĩ wĩtĩkio, ũndũ wa kerĩ nĩ wendani, na ũndũ wa gatatũ nĩ mwĩhoko. Mwĩhoko ũrĩa andũ makoragwo naguo thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na Paulo arauga kanitha ũyũ warĩ Kolosai rĩ, nĩ warĩ na maũndũ macio matatũ. Ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ tũiguĩte ũhoro wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie Kristo Jesu. Ũhoro wa wĩtĩkio nĩguo ũtũnyitithanagia na Ngai. Maandĩko mekuo gũtarĩ gwĩtĩkia gũtirĩ gũkenia Ngai. Ona twakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani twĩragwo nĩ tondũ wa tũhonoketio na ũndũ wa ũtugi kana ũndũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Koguo twetĩkia maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩenda Ngai atwĩkĩre nĩ makinyanagĩra. Kanitha ũyũ nĩ wahandĩtwo na nĩ warĩ na wĩtĩkio. Akristiano arĩa marĩ Kolosai nĩ marĩ na wĩtĩkio, nĩ marũmĩtie wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ maikarĩte mehandĩte kũna na meheanĩte, tondũ ũhoro witũ wa gwĩtĩkia nĩ ũhoro witũ wa kwĩheana kwĩ Ngai. Ũhoro witũ wa gwĩtĩkia Mwathani Kristo Jesu nĩ ũhoro witũ wa kwĩrekereria Ngai, nĩ ũhoro witũ wa kũgwa mbere ya Ngai na kũmwĩra we nowe Ngai, nawe Kristo nowe Mwathani na mũhonokia witũ, nawe nowe mũkũũri witũ, tũkeheana. Na ũndũ ũcio wonekanaga nĩ tondũ wa wĩtĩkio, tondũ gũtarĩ wĩtĩkio maũndũ macio matingĩhinga. Ona gũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ handũ, gũtirĩ ngwatanĩro mũndũ angĩgĩa na Ngai, gũtirĩ ũrata mũndũ angĩgĩa na Ngai gũtarĩ gwĩtĩkia kana gũtarĩ wĩtĩkio.
na koguo kanitha ũyũ nĩ warĩ na wĩtĩkio, na nĩ matũraga mũtũrĩre wa gwathĩka tondũ nĩ marĩ andũ metĩkĩtie, nĩ matũraga matetigĩirie kĩndũ, matetigĩirie ũndũ, meheanĩte kũna, meheanĩte biũ kwĩ Ngai, na tondũ nĩ meheanĩte biũ, wĩtĩkio wao nĩ wonekanaga na wĩtĩkio wao nĩ woĩkaine. Mũkristiano wothe wĩheanĩte kwĩ Ngai, mũkristiano wothe ugaga nĩ etĩkĩtie Ngai, ũndũ ũmwe ũtũmaga ũndũ ũcio ũkinyanĩre kana wĩtĩkio ũcio wonekane nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ akoragwo etĩkĩtie Ngai. Mũndũ akiuga nĩ etĩkĩtie ũndũ kũrĩ kĩrĩa akoragwo etĩkĩtie. Akristiano wĩtĩkio wao ũkoragwo ũrorereirio kwĩ Mwathani Kristo Jesu. Wĩtĩkio wa mũkristiano wothe ũkoragwo ũrorereirio kwĩ Mwathani Kristo Jesu, na koguo mũkristiano wothe nĩeheanĩte, nĩetĩkĩrĩte kũgũa mbere ya Kristo Jesu na akoya moko igũrũ. Ũndũ wa kerĩ, mũthingi wa kerĩ ũkoragwo wĩho nĩ ũhoro wa wendo. Ona ũrĩa mwendete ndeto, kwĩna ngumo yao, ũhoro wao nĩ wakinyĩire ndungata iria ingĩ ciarĩ cia Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa mwendete andũ arĩa othe amũre, ũrĩa mendete andũ othe arĩa amũre. Akristiano twĩtĩtwo twendane, na Kristo agĩtũtiga akĩambata augire, muona mwaikara mũrĩ ũmwe na muona mwaikara mwendanĩte, nĩ mũkuonia thĩ kũna mũrĩ arutwo akwa. Ũrũmwe wanyu na kwendana kwanyu nĩguo gũtuĩka ũira atĩ mũrĩ ndungata ciakwa. Kanitha ũyũ warĩ Kolosai nĩ kanitha wonanagia wendo, gatagatĩ-inĩ kao nĩ mendanĩte, na kũrĩ andũ arĩa amũre tao, arĩa marĩ matũũra-inĩ mangĩ, arĩa marĩ thĩ ingĩ, nĩ mamendete. Na koguo mũkristiano amaciarĩra kuma kũndũ kũngĩ nĩ amũkagĩrwo nĩ tondũ nĩ ũmwe wao, nĩ ũmwe wacio mamũrĩtwo. Mũndũ mwamũre angĩathire Kolosai, andũ amũre arĩa maikaraga Kolosai nĩ mendanĩte, na koguo nĩ kwarĩ na mũtugo ũcio wo, na nĩ marĩ na igweta rĩu, nĩ marĩ na ngumo ĩyo, mũthiĩre wao nĩguo wahianaga. Na rĩu nĩrĩo rĩtano rĩa Kristiano, ũhoro wa kwenda arĩ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa gũikara twendanĩte. Ũndũ ũngĩ naguo marĩ naguo nĩ wĩtĩkio. Kamũrĩkaithano gege kuga ari ũhoro wa wĩtĩkio na wendani kuga naguo nĩ wĩtĩkio na wendo iria ciumanaga na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũigĩirwo kũu igũrũ, na kĩrĩa mũrĩkĩtie kũigua ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ marĩ nakĩo rĩ, kana kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ megwateire kumanagia na ũhoro ũrĩa wa ma maiguire rĩ, o ũhoro ũrĩa mwega rĩ, nĩ watũmire matuĩke andũ a gwĩtĩkia Ngai na andũ a gwĩtĩkĩra kwendana. Tondũ kwĩna ũhoro ũrĩa wa ma wamarutire, ũhoro wa ma wamarutire ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, ona gwĩtĩkia Kristo Jesu, ũkĩmaruta ũhoro wa kwĩheana kwĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, ũgĩcoka ũkĩmaruta ũhoro wa kwendana. Na nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩarĩ kĩa ma na nĩ makĩnyitĩte na magagĩtĩkia rĩ, kĩrĩgĩrĩro kĩu nĩ gĩatũmĩte wĩtĩkio wao na wendo wao ũrigĩre. Na ririkana kĩrĩgĩrĩro nĩ maũndũ marĩa magoka. Ũhoro witũ wa kwĩrĩgĩrĩra, twĩrĩgagĩrĩra maũndũ marĩa magoka. Maũndũ marĩa wĩnamo ndũmerĩgagĩrĩra. Maũndũ marĩa wĩnamo kana marĩa wĩgwatĩire mũthenya wa ũmũthĩ ti ma kwĩrĩgĩrĩra rĩngĩ wĩnamo. Mũndũ erĩgagĩrĩra maũndũ marĩa magoka. Andũ aya nĩ merĩirwo muoyo ũrĩa ũtagathira. Andũ aya nĩ merĩirwo ũhoro wa gũgatũrania na Ngai. Andũ aya nĩ merĩirwo ũhoro wa gũkahonokio
kuma kũrĩ gĩkuũ gĩa kerĩ nĩ merirwo maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũthomaga thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa wa ma ũhoro ũrĩa mwega na magĩtuĩka andũ a gwĩtĩkia ũhoro ũcio atĩ nĩguo na ũndũ ũcio ũgĩtũma magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩgĩtũma wĩtĩkio wao ũrikĩre ona kwendana kana wendo wao onaguo ũrikĩre ũhoro wa gwĩtĩkia kana ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 6:19 kaugaga nĩ nga ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra gwitũ kwa muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ta nga ĩikĩtio handũ na nga nĩ anka nĩ kĩndũ kĩrĩa tako nĩ meri nĩ iguaga gwĩ kĩndũ gwĩ gĩcuma kĩrekagio gĩgathiĩ gĩkanyita thĩ na kĩanyita thĩ gĩkahota kũnyitĩrĩra meri ĩyo ona kũngĩgĩa na makũmbĩ na mũhũrano wa maĩ meri ĩyo nĩ ikaraga ĩnyitĩrĩirwo kana ĩna hinya na ĩgakorwo ndĩngĩthiĩ kũndũ ĩyo nĩyo nga naguo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ ta ngeo ĩikĩtio mũci wa matu-inĩ nĩ ngerĩa tũikagia na wĩtĩkio mũci-inĩ wa matu-inĩ nĩkehocia ũthamaki-inĩ wa Ngai ĩkehocia ciĩranĩro-inĩ cia Ngai ĩkehocia wendo ũrĩa na mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ ritũ na koguo ĩgaikara ĩrũmĩtie na ĩgaikara ĩrĩ oro hau ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra gwitũ nĩ ngeo nĩ na ngeo that anchor ĩyo ĩhalũkaga na ĩgatonya thĩinĩ wa mũbango wa Ngai ĩkarikĩra ĩkanyita na ĩgatũma mũndũ aikare atekwenyenya kĩĩrĩgĩrĩro kĩu twĩnakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu tũhetwo ũguo nĩguo gĩtwĩkaga ũguo nĩguo gĩtũhotithagia ũguo nĩguo gĩtũikaga na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũhete kĩĩrĩgĩrĩro kĩu na nĩ gĩtũmaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩgĩe na hinya na koguo mũndũ nĩ ahotaga gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wake nĩ tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩu mũndũ nĩ ahotaga gũkũra njĩra yake ya kwendana ya wendo nĩ tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩu nagĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kiumanaga na ũhoro ũrĩa mwega ũhunjagio o ũrĩa wamũkinyĩire nĩguo marĩ ũhoro ũcio wamakinyĩire na kũndũ o guothe ũhoro ũyũ mwega nĩ ũraciara maciaro na nĩ ũratherema o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩka gatagatĩ-inĩ kanyu kuma mũthenya ũrĩa mwaiguire na mũkĩmenya wega wa Ngai na ma ũhoro wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo hingo ciothe tondũ nĩguo ũtũmaga kũgĩe na maciaro na gũthereme kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũgĩe na maciaro na kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũthereme ũhoro wa kũhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ya ũhoro ũrĩa wa ma na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga kana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma wĩtĩkio kana tũgĩe na etĩkia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma kũgĩe na honoki kũgĩe na andũ metĩkĩtie Ngai kũgĩe na andũ maigĩte mwĩhoko wao harĩ ciĩranĩro cia Ngai o tiga kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega gũtirĩ mĩbango ya andũ gũtirĩ mĩtaratara ya andũ gũtirĩ ũrutani wa andũ ũngĩteithia kanitha ona atĩa kanitha ndũngĩkũra nĩ program kana nĩ mĩtabarĩre yaguo kanitha ndũngĩkũra nĩ tondũ wa wĩtĩkio waguo kana doctrine kana ũrutani waguo na ndeuga ũhoro wa no ingĩhia andũ no kũingĩ no gũkorwo na andũ mena wĩtĩkio andũ makũrĩte wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ ũhoro ũcio ndũkaga nĩ tondũ wa andũ kũrutwo irĩra cia andũ kana irĩra cia ndini ũhoro wa gwĩtĩkia na kũrũmia wĩtĩkio rĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ ndũkaga nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ kana mawara maitũ kana ũrĩa tũĩ kwaria kana ũrĩa tũĩ kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ no tũgucĩrĩrie kĩrĩndĩ no tũgucĩrĩrie andũ ona nĩwonaga hĩndĩ ya campaign
hĩndĩ ĩrĩa ateti maretha itĩ nĩwonaga ũrĩa magucagĩrĩria andũ na andũ magathiĩ kũrĩo na mũrũrũngano mũnene, nĩ mahotaga kũmagucĩrĩria. Ona ũmũthĩ atongoria aitũ kũrĩa mathiĩ nĩ magucagĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ, no kũgucĩrĩria. No ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, kana gwĩtĩkia Jesu Kristo rĩ, ũndũ ũcio wonekanaga ona kũhunjia na gũthomithania na kũrutana ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu, njokera rĩngĩ, ũkaga o rĩrĩa twamenya ũhoro ũrĩa wama na nĩguo ũhoro ũrĩa mwega, no ndumanaga na kũndũ kũngĩ. Na koguo kanitha kana gĩkundi kĩa andũ no gĩkorwo na mĩtabanĩrie mĩega ya maũndũ, no ũkorwo na mĩkĩre ĩhiana ĩronekana ĩrĩ mĩega na nĩcio program na gĩthũngũ, na ĩkorwo ĩrĩ nacio njega na ithondekwo na igucĩrĩria andũ, no maũndũ macio mothe matingĩteithia andũ magĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Andũ acio, maũndũ macio mothe matingĩtũma andũ magĩe na wenda kana na wendani ũrĩa ũtũmaga andũ mende andũ arĩa angĩ amũre. Maũndũ macio monekanaga na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega wahunjio na andũ mawĩtĩkia, andũ metĩkia ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa gũthiaga nĩ ambere nĩ atĩ Ngai okaga agatuĩka mũikari wa thĩinĩ wa andũ acio, tondũ maandĩko mekuga twĩ hekarũ ya Ngai, na twatuĩka hekarũ ya Ngai, Ngai okaga agaikara thĩinĩ witũ, Kristo agaikara thĩinĩ witũ, Roho wa Ngai agaikara thĩinĩ witũ, na koguo tũgatuĩka andũ ma kũgĩa na mĩtugo ya Ngai. Na wana twambie kũgĩa na mĩtugo ya Ngai, maandĩko mauga Ngai nĩ wendo, ona Ngai nĩendire, na Ngai nĩ wendo, na koguo maũndũ macio tũkarutwo, tũkagĩa na wĩtĩkio, tũkarutwo ũhoro wa wendo, na maũndũ macio mekagĩrwo hinya no ũhoro wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩa andũ ũikare ũrũmĩte. Na koguo rĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega wahunjio, kanitha nĩ ũciaraga maciaro, kana ũhoro ũyũ mwega nĩ ũciaraga maciaro thĩinĩ wa kanitha, ona ningĩ ũgatũma gũthereme maciaro na gũtherema. Koguo nĩ ũndũ ũronekana, tondũ maciaro nĩ monekanaga, ona andũ matherema, ona kĩũndũire, ona maũndũ marĩa andũ makoragwo namo matherema, maũndũ macio nĩ monekanaga, na maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ mangĩhithwo. Na koguo tũrĩ akristiano, ũhoro witũ wa gũikara tũrĩ etĩkia ũkumana na ũhoro witũ wa kũmenya ũhoro ũrĩa mwega, no ndũkumana na maũndũ mangĩ na morutani mangĩ na maũndũ mangĩ, ũkumana na ũhoro ũrĩa mwega. Na kanitha ũyũ wa Akolosai rĩ, tũkĩrwo rĩ, andũ aya marĩ a Kolosai rĩ, mwamenyire ũhoro ũcio kuma kũrĩ Epafara ũrĩa twendete na nĩ mũruti wĩra hamwe na ithuĩ, owe mũtungatĩri wa Kristo wa kwĩhokeka ithenya ritũ, na nowe ũtũhete ũhoro wa ũrĩa mwendaine mũrĩ thĩinĩ wa Roho. Na koguo Epafara anũwe wa mũno rĩngĩ nĩwe wambirie kanitha ũyũ warĩ Kolosai, nĩwe warĩ pastor wao, nĩwe warĩ mũhunjia wao, nĩwe warĩ mwarimũ na mũrutani wao, na nĩ amarutire ũhoro ũrĩa mwega, ũhoro ũrĩa wama, na amaruta rĩ, kanitha ũyũ ũgĩtuĩka wa kũhandwo thĩinĩ wa wĩtĩkio, andũ aya makĩgĩa na wendani kana na wendo, na magĩcoka gũtuĩka andũ mena kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩtĩkio, wendo, kĩĩrĩgĩrĩro, ũyũ nĩ mũthingi ũkoragwo ũrĩ mũrũmu kana ũkĩendekana thĩinĩ wa andũ a Ngai, na wonekanaga na ũhoro wa kũmenya ũhoro ũrĩa wama. Na mũkristiano oro wothe kũrĩa arĩ, mũkristiano o wothe kũrĩa aikarĩte, mũkristiano o wothe hingo ciothe, angĩkorwo nĩ akwenda gũkũra na nĩakwenda kũmenyana na Ngai, ũndũ ũyũ no nginyanagia akorwo enaguo. Na kanitha ũyũ wa Akolosai, kana na warĩ itũũra rĩa Kolosai, nĩ marĩ na maũndũ macio matatũ: wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu, kwendana gatagatĩ-inĩ kao, ona kwenda etĩkia arĩa angĩ othe, na ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa maigĩirwo kũu igũrũ,
na kĩrĩa maiguĩte ũhoro wakĩo kũringana na ũhoro ũrĩa wa ma na nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Koguo kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩao rĩ kĩahocetio nĩ nanga kũu igũrũ, na koguo maũndũ mao tũrĩa ningĩ tũkuona tũgĩthiĩ na mbere rĩ, maũndũ mao marĩ ma kũu igũrũ. Koguo o nĩ marĩkĩtie kũmenya kũrĩa marathiĩ na makaheana na makerutĩra ũhoro wa gũtũũra mena kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa gũgathiĩ kũu igũrũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩhoya ithuĩ twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ mena wĩtĩkio na twĩtĩkie Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũtikareke kũrutwo tume hau harĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũrũmie tũikare andũ mendanĩte, andũ a Ngai, andũ arĩa metĩkĩtie, andũ arĩa amũre. Tũraugire ũhoro wa kwamũrwo nĩ ũhoro wa kweheranĩrio. Ũngĩamũra kĩndũ mũndũ akeheranagĩria na indo iria ingĩ. Ũngĩamũra mbũri ciaku cigana ũna ũcieheranagĩria na mbũri iria ingĩ. Ũngĩamũra ng'ombe yaku ũkamĩeheranĩria na ng'ombe iria ingĩ. Ũngĩamũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩu ũkĩrĩmaga na ũgagĩka maũndũ kĩrĩ oro giki, ona no ũkĩirigĩre nĩgetha ũkĩamũre kuma kũrĩ indo icio ingĩ. Ũngĩamũra kĩndũ ũkĩige handũ uge nĩ kĩang'ania, kĩu kĩndũ kĩu ndũngĩtukania na indo iria ingĩ. Na koguo andũ arĩa amũre nĩ andũ meheranĩtio na thĩ na mehia na makeheranĩrio na mogwati marĩa magoka, makeheranĩrio na ũhoro wa kũremera Ngai. Andũ acio rĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara mendanĩte. Ningĩ tũkorwo tũrĩ andũ mena kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũigĩirwo kũu igũrũ. Tũmenye twĩna indo tũigĩirwo kũu igũrũ, na koguo wĩtĩkio witũ na wendani witũ rĩ wĩkĩrwo hinya nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩu, tũkĩmenya wendani witũ nĩ ũgaciara maciaro. Wĩtĩkio witũ wĩna maciaro na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩngĩcwo, na twagĩrĩirwo nĩ kũhĩngĩcwo nĩ morutani mangĩ. Ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ andũ mena morutani mangĩ. Ndũgetĩkĩre ndagĩka ona ĩmwe, ndũgetĩkĩre kũheneka ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ nguga o rĩngĩ, ndũgetĩkĩre kũheneka ndagĩka ona ĩmwe. Maũndũ marĩa Ngai atũigĩire kũu igũrũ nĩ maũndũ matarĩ monwo nĩ mũndũ, nĩ maũndũ matarĩ mecirĩrio nĩ andũ, nĩ maũndũ andũ matarĩ ona matangĩtwaragio ro hanini igũrũ rĩa maũndũ macio. No maũndũ marĩa Ngai atũigĩire rĩ, maũndũ marĩa Ngai atwetereire thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, nĩ maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ manene, nĩ maũndũ magĩrĩru, nĩ maũndũ ma kwendekana. Na Ngai itũ rĩ, our anchor, Ngai itũ tũngĩmĩhocia kũu igũrũ rĩ, kũu Kristo atũire rĩ, nĩ tũgũikara andũ marũmĩte na tũtigũikara tũrĩ andũ a kũyumbayumba, andũ a gũikara tũgĩthiũrũrũkagio, tũgĩtũgũgagio, tũkĩeheragĩrio. Mũndũ nga yake ĩrũmĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa Kristo atũhete na ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũigĩirwo mũico-inĩ wa matu-inĩ. Mũndũ ũcio gũtirĩ makũmbĩ, gũtirĩ huho, gũtirĩ maĩ kana ndiho cia maĩ ingĩtũma atheme, gũtirĩ irumi, gũtirĩ gũtirĩ kũnyũrũrio, gũtirĩ kwamũrwo kana kũrekererio kana gũtiganĩrio, ona gũtirĩ thitango, gũtirĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ ũcio enyenye aume thĩinĩ wa wĩtĩkio wake. Mũndũ ũcio nga yake angĩkorwo nĩ nũmu kũna, mũndũ ũcio nĩ egũikara arũmĩte na nĩ egũikara etĩkĩtie. Ũguo nĩguo Mwathani witũ Jesu Kristo aratwĩra. Na koguo maũndũ macio andũ marerwo, maũndũ macio andũ guoya ũcio andũ marenderio, guoya ũcio andũ marekĩrwo, mũkeragwo mathĩna marĩa mũrona nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũtekeire. Andũ anyuaga magukaguo na macoguo na thoni anyu na andũ angĩ. Tigai guoya, tigai guoya, tigai guoya. No tũrĩthoma na no tũgũthiĩ na mbere kũigua, no tigai guoya. Mwathani witũ Jesu Kristo amwĩtĩire na atwĩtĩire muoyo ũrĩa ũtagathira. We mũkristiano, we reke nanga yaku kana your anchor, nanga yaku ĩikare kũu matu-inĩ, reke ĩhocio kũu matu-inĩ, tondũ nĩ kũndũ kwĩna maciaro. Na njuge Ngai akũrathime na Ngai atũrathime na atũteithie ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio,
kwendana na kũgĩa na kũrũmia kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo tondũ kĩna maciaro. Wona tweka ũguo rĩ, ũhoro ũrĩa mwega tũrĩhunjagia nĩ ũrĩciaraga maciaro na nĩ ũrĩtheremaga hingo ciothe. Reke tũhoe. Tũteithie Ngai gũkwenda, gũkwĩhoka, gũkwĩrirĩria. Tũteithie gũtuĩka andũ mena wĩtĩkio mũrũmu, mena wendo wa ma, nacio kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tũtikanakĩrekio oro narĩ kana rĩ, nĩ tondũ nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrũmu na nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrakinyanĩra, nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩrĩire nĩ wa ma na nĩ mwĩhokeku na nĩwe Ngai witũ. Ũrogocwo na ũrokumio hingo ciothe, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. O nginya rĩrĩa tũkonana hĩndĩ ĩngĩ, Ngai akũrathime, no ũnginyĩre na njĩra icio ũrona hau.